Omothe ni Jumatano ya tariki 8 Januari mwaka wa 2025 tumulike marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ tukianjia ya gĩthweri thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngathĩti ya gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo. Nĩmo marĩa mamwe ihete warie kandika basari itolewe kwa usawa bila upendeleo. Kutanda kwa joto la siasa mapema hivi ni sumu kwa ustawi na utangamano. Matumaini walioasi mihadarati Lamu wakijivunia kuwa wazazi. Viongozi wahofia unyakuzi wa ardhi ya msikiti wa Kongo. Kadhi akataa kuvunja ndoa kwa msingi mume ni mraibu wa Muguka. Shule za tarajia hali ngumu, serikali ikichelewesha mgao. Mshukiwa auawa na umati baada ya jaribio la wizi dukani kutibuka. Wasimulia kuhusu maisha yao sasa baada ya uwaziri. Wachapishaji walaumu KICD kwa ukosefu wa vitabu. Nimewasamehe walioniteka nyara na kunitesa, asema Billy Mwangi baada ya kuachiliwa. Utekaji nyara, Wito, Atuoli, Kingi, Sudi na Ishongwa waitwe kotini. MCA wa zamani mbaroni kuhusiana na mauaji. Gachagua akataa kufiata mdomo. Uhorosho niguheto warie gatheti ino negekirwo bisha ya Deputy President wa Keho Kapere Rigathi wa Gachagua nekandikwo akataa kufiata mdomo. Rigathi amedai serikali inafufua magenge hatari, inaendeleza ufisadi na utekaji nyara wa Kenya wanaopinga utawala wa Rais William Ruto. Hii ndio maana vitendo hivi vya ukiukaji wa haki za kibinadamu vinapaswa kuchunguzwa katika jukwaa wazi ili ulimwengu uone jinsi utawala huu ulivyojitolea kunyamazisha wakosoaji wake. Unafanya hivyo bila kuzingatia kuwa demokrasia hunawiri katika mazingira kama haya ya ukosoaji. Kenya ni taifa linaloongozwa na utawala wa sheria. Gachagua ataka tume ya kuchunguza utekaji nyara, wizi wa ardhi na ufufuzi wa magenge kama Mugeke. Alright, gatheti dena igere dena gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya Standard na ngano iria cia thĩinĩ wa gatheti ici cierĩ nĩ ta cihana-inĩ ciothe. Tũkajia na gatheti ya The Daily Nation kĩongo kĩnene nĩ ndeto ĩgiĩ ũnyitani mĩgwate ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũkorwo kiumia kana ũkĩarĩrĩrio mũno nĩ atongoria matiganĩte, na wetuĩka atĩ kwĩna ciũria ibatiĩ gũkorwo igĩcokerio a Kenya. Atongoria arĩa makorwo makinyitĩrĩire horo wĩgiĩ ũgitĩri nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩcokeria a Kenya ciũria itiganĩte, na wetuĩka atĩ atongoria aya nĩ hamwe na wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, mutongoria wa thitango cia muingi Benson Igonga, mutongoria wa NIS ni Nurdin Haji, mutongoria wa DCI Mohamed Amino, ndomwe na Inspector General wa borithi Douglas Kanja. Acio mena ciuria nyingĩ mũno mabatiĩ gũkorwo magicokeria a Kenya. Rugano o taũni rũrũ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere, rugano rwĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate thĩinĩ wa ngathĩti ĩno na kĩũria gĩkorio hihi nĩ marĩkũ Inspector General wa borithi Douglas Kanja oĩ megiĩ ũnyitani mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. Na ũmũthĩ Douglas Kanja nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyia igoti nĩgetha akorwo agĩtarĩria wega ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate na makorwo makĩhithwo kũrĩa gũtoĩkaine. Reke tũmũrike ngathĩti ĩno ya The Daily Nation kuma karatathi ka mbere. Ũnyitani mĩgwate ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere no akorwo kĩrongoreria mũno mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia na makorwo makĩorota thirikari. Nĩ ũtũmĩte a Kenya makorwo mena ciũria nyingĩ mũno iria iratuĩka atĩ no ikorirwo ikĩũrio atongoria magĩtiganĩte, arĩ hamwe na mũtongoria wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, Benson Igonga nĩwe mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, mũtongoria wa NIS nĩwe Nurdin Haji na mũtongoria wa DCI Mohamed Amin, Inspector General wa borithi nĩwe Douglas Kanja. Aya nĩ ũkũratuĩka mabatiĩ gũkorwo magĩcokia ciũria ici ciothe kũrĩ a Kenya. Na atongoria aya atano makoretwo magĩkũĩrwo kana makoretwo magĩũkĩrĩrwo mũno na njĩra nene mũno nĩ ikundi cia kũrũĩra ihaki kana ihoto cia mũndũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ũndũ ũmwe na kuma nja ya bũrũri. Na Murkomen mena Kanja mena Amin na Haji nĩ makoretwo makinyitĩrĩra iturwa iria nene mũno harĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna ũgitĩri wa kũigana. Nake Igonga akorwo ahetwo kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe wakorwo akĩnyitĩkana ena ihĩtia o rĩothe rĩa kuna watho nĩ akorwo akĩoerwo makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Kwaga kwa aya
atano kuoya makinya maria mabataire kana maria makiri mabata gutigirira ati horo igi kunyitana migwate ni gwakorwo ikinya muthia ni gutumite ikundi cia kurorera ihoto cia kimundu guku bururi-ini wa Kenya ikorwo kiambika cira uria uroneka ugukorwo kirikiriria igoti-ini ria kimaburi igoti ria ICC makiuga ati kunyitwo migwate kwa andu na gucoka kwaga onage ukorwo makiuragwo ni mahitia manene maria ni mugaru na ihoto cia mundu. Umuthi kiroko CS Murkomen mena Kaja na Amina Haji ni merigiriirwo gukorwo magikinya mbere ya igoti nene nigetha mataririe Jaji Bahati Mwamuye kuria aya ataratu marakorwo makinyitwo migwate kana aya ataratu makorirwo makinyitwo migwate manyitirwo gitumi kiriku na kuria makorirwo magitwarwo ona gutwika atano a aya atandatu ni makorirwo makirekererio muthenya wa Jumatatu kiumia giki. Reka tucokererie na ngatheti ino ya The Daily Nation. Ino wagacoba yo ni reke ngurutire ngobia tondu we ni wandutire haraya nikindeka ningi kuma wanyumie gucagura box ri ndrona riu mathina ma mbeca ni mathirire gwakwa. Uraria cia box ni tondu kaireke nguire utangianyonirie gucagura box ici ciana ndio tungacithomithia naki ningienda ukihurika my dear ona njarambari ndarakinjuragia ni kurutaga mbeca thiko ici etio mwire ona akiathake box na ni undu muhuthu muno ukuhinya *496# ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6 ha mbeca ri ugekira 70 nginya 1000 eni *496# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 ucoke wikire ciringi 70 nginya 1000 ahota kwihotanira nginya milioni 5 thaka na wigiririki itangatho riri ni rihetuki ni BCLB. Deakin College of Hospitality and Beauty leo demandeire intake ya January officially. Deakin College ni manyitanire na kaburi cia Florida Class Cup International na Magaton Group ni marahe arutuo sponsorship ya 50%. Hioka campus irakuwe nawe wihuria form ya sponsorship. Deakin College turenda gutigirira ciana citu cia thoma onokorwo no hoti wa kuigana marerie kuhitukira 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme keukamoigi. Together thaura. Okay, na tukicokereria thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi Dakoda okinyeria haria hegi aria atano merigirwo korwo magikinyo igoti-ini kana magikinya igoti-ini muthenya wa umuthi na makorwo magitariria horo wegie kunyitwo migote kwa mbeu njithi ni mundu gwitwo Murkomen CS mundu gwitwo Kaja Amin Menhaji ni merigirwo korwo magikinya igoti-ini makorwo magitariria wega horo wegie goikio kana ukorwo makinyitwo migote mbeu njithi ukorwo kinyitwo migote thiini wa bururi witu wa Kenya. Na CS Murkomen ni akoretwo akihewera mawakiri eri Samson Nyaberi mena Danstan Omari ani makorwo makimurugamirira thiini wa cira uragithii na mbere igoti-ini akienda kana akoretwo akienda kana akahoya igoti rikorwo rikiheria ritwa riake thiini wa cira uria makorirwo kiandikithio ni Law Society of Kenya odumwe na Kenya Human Rights Commission na International Commission of Jurists hamwe na Senator wa Busia Okia Omtata. Nyabe goririkanie ona korwo kihinya *462# wana wahihinyogo ugakorwo ugikiamukira mathanduku matandatu wecagura ithanduku rimwe hari macio matandatu nigetha korwo kiamukira kigena thiini wa thimu yaku no ririkane bonus tuga umuthi ni ciringi 60,000 turakorwo tukineana kuri andu 10 o ithaa tugicoka thiini wa ngatheti Billy Mwangi Peter Muteti na Ronnie Kiplagat na Bernard Kavuli na Gideon Kibeti odumwe na ungi witagwo Steven Kavingo Mbisi ni manyitirwo migwate gatagatĩ ka December kana mweri muhituku mwaka wa 2024 kuria atano a aya atandatu makorirwo makirekererio thikũ igĩrĩ tu mbere ya cira ũyũ ndakorwo kuhutiria ukorwo uri kuo muthenya wa umuthi na inspector wa borithi Douglas Kanja agomeirwo ni macira matiganite na macira maya ari akorwo agicokia kana akorwo agicemania na jaji witagwo Bahati Mwamuye ari hamwe na kungathia akorwo agikinya igoti-ini mwaka muhituku ni akoretwo akirwo kinya igoti-ini mwaka muhituku akingathia gukinya odumwe na kwendwo ataririe wega kana atware igoti-ini aria othe makoretwo makinyitwo migwate na kuri tariki 31 December ni muthia wa mwaka muhituku jaji Mwamuye ni akorirwo akiuga ati Kanja no akorwo akiehereria thitango ici ciothe angikorwo ni agukorwo agitwara acio othe manyitetwo migwate igoti-ini nigetha makorwo magithitangwo na thitango iria ikiagiriire. Na muthenya oro ucio nake jaji Mwamuye ni akorirwo akiregana na ihoya ria Kanja riria endaga akorwo agitariria wega kugerera wakiri wake wetagwo Paul Nyamondi akorwo agitariria ciegi acio makoretwo makinyitwo migwate no jaji Mwamuye ni akorirwo akiregana na ihoya riu. Ona gutika atano hari acio atandatu makoretwo makinyitwo migwate na marakorirwo magikirekererio
atikungate IG Kanja ndari na cira igoti-ini na gitumine giki tondu kuringana na igoti kana igoti ria koretwo rekira mundu gwitwo Kanja akorwo agitwara andu acio igoti-ini ni marakirekereirio na wetwika ati andu aya atano marakorirwo makirekererio no cio ngitara kimenyeka kuria ari matironeka ta makorwo magikinyo igoti-ini muthenya wa umuthi guko ni kuga ati IG Kanja hihi cira wake no korwo githie na mbere tondu hinda okorwo akimatwara kuria igoti-ini Jumamothi hituku mutongoria wa bururi William Ruto ni akorirwo akioneka taroro ta Kanja mena mutongoria wa thitango cia muingi Benson Igonga akimera ati wabici ciao ciena wiathi wa kuigana na wako mahotithia ukorwo magithuthuria na mamenye ni amaratabania unyitani uyu migwate na mahinya mothe make watho makoromboia maundu megie ugitiri ari hamwe na unyitani migwate makorogwo mahetwo wabici ici cia Murkomen Kanja Amin Haji odumwe na Igonga IG Kanja mena mutongoria wa DCI Mohamed Amin ni merege ni makoretwo makiregana na ndeto ati honge ici ciao ciene ni ikoretwo ikihuthika thiini wa kunyitana migwate orire nake mutongoria wa NIS Nordin Haji akirete oroki ndari arakora kerekeria ndomereri onere kuciegie unyitani uyu wa migwate Dithemba ya mwaka ucio rathirire mutongoria wa thitango cia muingi etagwo Benson Igonga ni akorirwo akihe wabici ya Kanja na wabici ya IPOA thiko o ithatũ peke yake makorwo marikitie uthuthuria na makorwo makimenya ni aya maranyitana migwate na thutha ucio makorwo magitwara riboti thiini wa wabici yake no nginya muthenya wa umuthi gutiri riboti tayo koretwo gikinya wabici-ini yake na Jumatatu kiumia giki IG wa borithi Douglas Kanja ni akorirwo akirekereria kana akorirwo agikira mukonde ndeto ati aya atano makoretwo makinyitwo migwate na makorirwo makirekererio ona gutuka heno mwe utari urarekererio Ciuria cirio kuo ciegie andu angi 24 aria maratwika ati matiuikaine kuria mari thutha korwo manyitetwo migwate na tuli thiini wa ndeto ino aruna ahakui Rigathi wa Gachagua na makorotwo makiendekithia gukorwo githondekwo commission ya guthuthuria ndeto egie unyitani wa migwate thiini wa bururi witu wa Kenya na ajumbe a kuma gitaro gia gatagati ga bururi Mount Kenya aria ni aruna ahakui ha mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni makorotwo makiuria President Ruto akorwo agitikira guthondeka commission ya guthuthuria ndeto egie kunyitanwo kwa migwate thiini wa bururi witu wa Kenya na akauga ati ni maundu maingi muno makorotwo makimurika na maundu makorwo makirikirira uria gutagiriire makauga ati maundu marathi kana uria maundu makorotwo magithii thiini wa bururi wa Kenya ni maraiga ugwati-ini ugitiri undu na giteo na ihoto cia Kenya oho ni mendekithĩtie bunge cia counties cia kuria matura-ini ikorwo igibanga cikaro cia mwanya cikaro cia kwarĩrĩria na guthurima uhoro wigie unyitani wa migwate undu na maundu mangi maria makorotwo makihinyĩrĩria Kenya kuma ituri gitiganĩte atongoria aya ni hamwe na senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa MP wa Githunguri Gathoni wa Mucomba undu na senator wa kuria Nyandarua John Mithu na atongoria aya marakorirwo makiuga ati he bata gukorwo gukirorwo kana gugithurimwo weru mitaratara iria iho ya kiwatho egie ugitiri guku bururi-ini makauga ati ni kurabatarania uthuthuria kinyi ukorwo ugikwo nigetha mauru mothe maria makuoneka thiini wa ruhonge rwa borithi makorwo makininwo kaimana nigetha ruhonge ruru rukorwo kiruta wira uria kwagiriire na akiaria na andiki a mohoro senator Karungo wa Thang'wa wa Kiambu augite ati makoretwo magikumithia unyitani migwate undu umwe na kuherithio kwa mbeu njithi na angi makorwo nginya makiuragwo akauga ati aya makoretwo makiuragwo ni aria makoretwo makioneka ta marakorwo makiruta thirikari mahetia na ni ta gukirio marakirio oho ni marakorirwo makimenereria kana akorirwo akimenereria mutongoria wa bururi tondu wa kuhingira maitho maundu maria marahinyiriria Kenya wetwika ati ndararumbuia maundu maria marahinyiriria Kenya ni mararia no mutongoria wa bururi ndakorwo agikimarumbuia wa Mucomba mwena-ini wake endekithĩtie uthuthuria kinyi ukorwo gikwo wegie unyitani migwate na makinya make watho moerwo aria othe mekuoneka mena mahetia na atongoria aya maugite ati kunyitana migwate ni igeria aria gukiria aria othe magikorwo marorota thirikari kumaguoyohia na kumekira guoya o ati matirikorwo makiruta thirikari mahitia hindi ria maona maundu matirakorwo magithie wega na mwena-ini wao kugerera kiama kiao gitagwo Kenya Jurist Association aya ni andiki a mohoro ni mendekithĩtie atongoria aria marakuruhania uria wari deputy president Rigathi wa Gachagua na ndeto ino igie unyitani migwate makorwo makiheo mukana kana makorwo makiheo order ukinya igoti-ini nigetha makorwo magitariria wega na atongoria acio anana ni mundu gwitwo kana atongoria aya anana ni hamwe na speaker wa Senate Amason Jeffa Kingi, secretary general wa Court Francis Atwoli, mutongoria wa aria aingi bunge-ini Kimani Ichung'wah na ajumbe Junet Mohamed wa kuria Suba East, wa kuria Kapseret etagwo Oscar Sudi, wa kuria Mathira etagwo Eric Wamubi, wa Kibwezi East etagwo Mwengi Mutuse na wa Kimilili Dismas Barasa. Aya ni maratwika mabati gukorwo magikinya igoti-ini kuringana na Kenya Jurist Association nigetha makorwo magitariria wega. Deputy President wa gatene Rigathi wa Gachagua ni aranyitana na ndeto ino egie unyitani migwate makauga ati
nĩ marona ta andũ aya othe anana kana atongoria aya othe anana kumana na mĩario yao ta mena maũndũ moĩ maingĩ mangĩteithĩrĩria thĩinĩ wa kũmenya no ũyũ nama ũranyitana mĩgwate nĩ kwaratwara andũ na gĩtũmi-rĩ nĩ kĩrĩkũ. Tukirora rugano rungi ni rwegie umwe wa arĩa manakoretwo makĩnyitwo mĩgwate na akĩkora kĩrekererio mũthenya wa iyo augĩte atĩ nĩ njohire arĩa othe manyitire mĩgwate. Ĩno nĩ mĩario ya umwe wa arĩa manyitĩtwo mĩgwate mweri mũhĩtũku na gũcoka kũrekererio kĩroko kĩa Jumatatũ kiumia gĩkĩ. Etagwo Billy Munyĩrĩ wa Mwangi, mwanake wa mĩaka 24 akĩaria na andĩki a mohoro. Billy Munyĩrĩ wa Mwangi ũrĩa nĩ mũrutwo wa college na ũrĩa makorirwo akĩnyitwo mĩgwate kahinda ga thikũ 16 na akĩhithwo nĩ arambire gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo arĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Na Mwangi atarĩria ũrĩa anyitirwo mĩgwate kuma handũ Kĩnyũthi-inĩ mwena wa Embu kũrĩ tarĩki 21 mweri wa December mwaka mũhĩtũku, na arauga atĩ we onire arũme ana atungu macomoka ngari ihenya ngari mũthemba wa double cabin mehumbĩte mothiũ mao, ndamonaga mothiũ kana mehumbĩte mothiũ mao makehumbĩra, na o mũndũ arĩ na mũcinga methaĩte wega na mũcinga na magĩkorwo makĩmuoya igũrũ na kũmũikia ngari, akĩhatĩrwo gatagatĩ ka erĩ aya arũme atungu na ngari ĩkĩhũrwo mwaki na ĩgĩcomoka ihenya. Mwangi arauga atĩ ambire akĩnyitwo nĩ kĩmako kĩnene ona ndamenyire kũrĩa atwarwo na kũrĩa merekeire. Athiĩte na mbere kuuga atĩ thutha wa gũkorwo agĩthiũrũrũkio gwa kahinda ka mathaa maigana ũna arutirwo ngari akĩoywo igũrũ na gĩkĩo kanyũmba karĩ na nduma nene mũno. Na gũkũ Mwangi arauga atĩ gũkũ bara nĩyo akoragwo akĩgagũrwo nayo kĩroko, thutha ũcio akorwo akĩheo tũirio o tũnini tu. Mwangi arauga atĩ ona bara ĩrĩa nditũ mũno ti ĩno ya mwĩrĩ, bara ya kĩmeciria nĩyo nditũ mũno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũtindĩkĩrĩria mũno nginya ndagĩka ĩno, tondũ ona ũgima wake wa meciria arauga atĩ nĩ ũkorwo kĩoya kahinda ũgĩgacokereria wega. Augĩte atĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ marĩa atararirikana megiĩ ũrĩa amũnyiti mĩgwate mamwĩkire, na akauga atĩ hihi thutha wa kahinda kaigana ũna meciria make wona macokereria wega, acokereria ũgima wake wa kĩmeciria nĩ akorwo akĩmaririkana. Na thengia macio mothe Mwangi augĩte atĩ nĩ ohaire arĩa othe makorirwo makĩmũnyita mĩgwate na arekereirio mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa acokire gũkorwo akĩoya matatũ akĩmũtwara nginya kũrĩa mwena wa Embu kwao mũciĩ Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ mathaa ma rũcinĩ. Na augĩte atĩ we nĩ mũkenu mũno tondũ ona thengia macio mothe akorirwo agĩkĩgerera nĩ ahotete gũkorwo agĩcoka mũciĩ na agacokanwo na bamĩrĩ yake. Nĩ acokerie ngatho aciari ake arĩa othe metanĩtwo nake, o ũndũ ũmwe na arĩa maikaranagia hamwe nao, o ũndũ ũmwe na Akenya othe arĩa marakorirwo makĩaria na kayũ kanene mũno na maratindĩkĩrĩria o nginya arakorwo akĩrekererio. Regina Wairimu nĩwe nyina wa Mwangi na augĩte atĩ we no gũkena akenete tondũ mahoya marĩa akoretwo akĩhoya kuma rĩrĩa mwanake wake kana mwana wake akorirwo akĩnyitwo mĩgwate nĩ macoketio rĩu, na akorwo agĩcokeria ngatho Ngai o ũndũ ũmwe na arĩa othe makoretwo makĩnyitĩrĩra bamĩrĩ yake. Na augĩte atĩ Mwangi agĩcoka mũciĩ nĩ akoragwo akĩoneka ahinyĩrĩrĩkĩire mwĩrĩ, nĩ ahayaga no nĩ makorirwo makĩmũtwara thibitarĩ kũrĩa akorirwo akĩrigitwo na agĩkorwo akĩrekererio. Gerald Karisha nake nĩwe ithe wa Mwangi augĩte atĩ we na bamĩrĩ yake nĩ mohaire arĩa othe makorirwo makĩnyita mwana wake mĩgwate, na akauga atĩ ena ngatho nyingĩ kũrĩ Akenya na atongoria a ndini o ũndũ ũmwe na mũndũ ũngĩ wothe wakorirwo agĩteta na akĩaria na kayũ kanene thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria gũtigĩrĩra atĩ mwana wake nĩ akorwo akĩrekererio. MP wa kũrĩa mwena wa Manyata gũkũ kwa Mwangi augĩte atĩ Mwangi nĩ aroneka nĩ mũtukanĩre hanini nĩ meciria na nĩ mũmaku na nĩ aratandĩka gũkana nĩ arahũragwo nĩ araheagwo bara ya mwĩrĩ hĩndĩ ĩyo arakoretwo akĩnyitwo mĩgwate. Nĩ rũgano rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, reke tũmũrĩke rũgano rũngĩ rwĩgiĩ ma ministers kana CS arĩa makorirwo magĩbutwo wĩra nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuma o gũkorwo na mahinya maingĩ mũno ma kĩũteti, gũkorwo makĩrũa mbara nene ndungu cia kĩũteti na mũthia gũcoka gwĩkora mabutĩtwo wĩra matarĩ ona wabici ona ĩrĩkũ. Thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z nĩmo maũndũ marĩa makorete ma CS kana ministers arĩa makorirwo makĩbutwo wĩra nĩ William Ruto mũtongoria wa bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa marĩ thirikari-inĩ marĩ na iturwa nene, marĩ na mahinya ma kĩũteti, marĩ na wabici nene, ngari mathiaga na iria ndungu cia thirikari, marĩ nginya na aruti wĩra arĩa makoragwo makĩmarũmbũiya kũrĩa guothe mathiĩ, mĩcara marĩ nayo mĩnene na ndĩagaga, ona ningĩ nĩ marĩ nginya na marĩtwa manene. No rĩu macokete mothe magathira o gĩa biũ, makameherera mothe, na ona amwe nĩ mambĩtie gũkorwo makĩanjia kũriganĩra maitho-inĩ o ũndũ ũmwe na matũ-inĩ ma andũ. Amwe ao nĩ makorirwo magĩcoka thirikari-inĩ na kuoneka ta magĩa
na kamweke kangi kamwene ni kage okoro magikuria kiuteti na ni amatakorirwo magicemania na munyaka wa gucokio thirikari nene hamwe na uria wakiri CS wa cooperatives etagwo Simon Chelugui. Aisha Jumwa anyitirire ministry ya gender, Ezekiel Mashogu anyitirire githomo, Zakaria Njero anyitirire mai, Mithikali Ntuli anyitirire urimi, Susanna Kumincha anyitirire ogima wa mwiri, Penina Malonza nake ali wa East African Community, Florence Bore anyitirire uruti wa wira kana lefa, nake Njuguna Ndongo anyitirire kigena. Aya othe ni arĩa makorirwo makirugamia wira ni mutongoria wa bũrũri na matiacokire gũkorwo makiheo gĩturwa kĩngĩ o gĩothe. Ezekiel Mashogu augĩte atĩ mũtũrĩre wake ũcenjetie o gĩa biũ, aringithania ũrĩa ahanaga hĩndĩ ona ũrĩa ahana ndagĩkĩ no maũndũ macenjetie o gĩa biũ. Nowe arauga nĩ gũkena akenete. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa arĩ CS kana arĩ minister atũraga na mĩcemanio ya kuma thinacara cia rũcinĩ karĩka o thaa 4 cia ũtukũ, tondũ abataraga gũkinya wabici yake thinacara cia rũcinĩ akaruta wĩra nginya thaa 3 cia ũtukũ. Thimũ yake ndĩahũaga gũkorwo ĩkĩhũrwo messages cia nyingĩ mũno, kũhũragĩrwo thimũ nyingĩ mũno ona nginya cia wĩra-inĩ. No rĩu ndagĩkena arauga atĩ ena kahinda kega mũno agakorwo akĩrũmbũiya family yake, kũrũmbũiya we mwene o ũndũ ũmwe na arĩa magĩikara hamwe nake, na agakiuga atĩ thikũ icio nĩ akorwo agĩkoma nginya akaigania. No hĩndĩ ĩyo arĩ minister ndonaga toro ona hanini, abatie gũkinya wabici thinacara cia rũcinĩ, agatinda mĩcemanio, agatinda thabarĩ, maũndũ maramũrĩa mũtwe, ndaramenda ndagĩkena, tondũ rĩu augĩte no kũhurũka arahurũka biacara ciake nĩcio arakorwo akĩrũmbũiya nĩgetha atigĩrĩre atĩ onake nĩ andĩka a Kenya angĩ. Simon Chelugui arĩ CS wa cooperatives, noyo ũririkane nowe tu arĩ CS thĩinĩ wa thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ũrĩa wacokire kũheo wĩra nĩ William Ruto thutha wa gũkorwo William Ruto agĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri. No ũririkane ũyũ nowe warĩ minister wa mwanya thĩinĩ wa thirikari ĩno ya mũndũ gwĩtwo Ruto, no nĩ akorirwo akĩrũgamio wĩra thutha wa gũbutwo wĩra, akauga atĩ we ena maũndũ arakorwo akĩrũmbũiya megiĩ biacara ciake cia we arĩ wiki, na akauga atĩ ena itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ makorwo makĩona mawĩra thĩinĩ wa biacara ciake. President Ruto augĩte atĩ tũgĩcoka thutha kidogo, mũndũ gwĩtwo Chelugui nĩ akorirwo akĩrũgama na mũndũ gwĩtwo William Ruto thirikari-inĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo nake mũndũ gwĩtwo Ruto na Uhuru Muigai wa Kenyatta matikoretwo makĩiguana, na nĩ makorirwo magĩkĩoneka ta makorwo magĩathũkana. No mũndũ gwĩtwo Simon Chelugui nĩ akorirwo akĩrũgama na mũndũ gwĩtwo William Ruto, na haha namo mathĩna make makorirwo makĩambĩrĩria na akorirwo akĩmũrĩkwo mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ waki wa demu, kana ũhoro wĩgiĩ gũkobobana kana kũrũgama kwa waki wa demu itiganĩte, Itare Dam ũndũ mũna Kimwarel Dam thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru na Elgeyo Marakwet. Na gwatuĩka atĩ ici nĩ ciatũmire mũndũ gwĩtwo Simon Chelugui oneke ta arĩ na mahĩtia, no nĩ akorirwo akĩrũgama na William Ruto, na thutha ũcio nake William Ruto nĩ augĩte atĩ nĩ akorwo agĩcokeria kana gũtigĩrĩra atĩ demu icio cierĩ nĩ ciakorwo igĩcokereria wega. Chelugui augĩte atĩ mũbango wake nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩgacĩrithia ũrĩmi wa ng'ombe ũrĩa arakorwo agĩthiĩ na mbere, ena biacara ya maĩ, ena biacara ya mahinya marĩa mahũthĩkaga o ũndũ ũmwe na biacara ya ng'ombe cia nyama. Kauga atĩ nĩ arenda gũkorwo mũno agĩtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi. Augĩte atĩ mahinda make ndundu-inĩ ya maminister nĩyo cabinet rĩarĩ rĩega mũno, nĩ akoretwo na mahinda mega mũno, tondũ nĩ akorirwo agĩbanga kana akorirwo agĩtigĩrĩra atĩ mĩbango ĩrĩa yaigĩtwo ho nĩ yakorwo ĩgĩkinyanĩra, arĩ hamwe na waki wa demu ĩtagwo Chemususu kũrĩa mwena wa Baringo, o ũndũ ũmwe na Thakwe Dam kũrĩa mwena wa Makueni. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Chelugui. Nake Aisha Jumwa augĩte atĩ nĩ akenete mũno nĩ ihinda rĩrĩa aheirwo nĩ President Ruto rĩa gũtungatĩra a Kenya, tondũ nĩwe warĩ minister wa mbere mũtumia ũkorwo akĩheo wĩra wa minister kuma kabira ya Mijikenda. Zakaria Njero nake akorirwo akĩruta wĩra thĩinĩ wa ministry ya mĩgũnda o ũndũ ũmwe na ministry ya maĩ, na nĩ ũngĩ wakorirwo akĩbutwo wĩra nĩ mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa bũrũri President Ruto. Na augĩte atĩ rĩu ndagĩka ĩno we nĩ kũrĩma arĩmaga, akiuga atĩ atuĩte itua gũtigĩrĩra atĩ nĩ ateithia aikari a kũrĩa akĩrutagĩra wĩra ũyũ wa kũrĩma na gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ onao nĩ maingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi. Ũngĩ wakorirwo akĩbutwo wĩra nĩ mũndũ gwĩtwo Linturi, ũyũ nake arĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi, no ndanakorwo agĩtĩkĩra kuga nĩ maũndũ marĩkũ areka kuma o rĩrĩa abutirwo wĩra. Na macio no mamwe tu marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ.